Mihang'o thitinji-ini ya Wangige thiini wa kaunti ya Kiambu irokire kugagaya riria Mundurume umwe nuri kurikanite ta mwangi aguire na akua hau. Kuringana na aria makoretwo makirutithania wira na Mundurume uyu ni akoretwo agithinio ni mwiri na ni maramuonaga akinyua dawa ona gutwika ni mekirire nganja kana ni akoretwo akiamukira motungata maria magirire ma urigiti. Alikaa chini na akasindiwa na kafa. Na kiroko giki muthuri uruta wira guku gwitu tumuhea wira ni akirire aiga ndaraigua wega nda otho akoretwo akirwara na ni agiukirire akira bara athia agwa handu rirwo muthuri wi handa ndaraigua wega akirio ni mwanake ha barabara akwenda guka guku kiorovata na amukiria wega na amukinyia no thutha wa kumukiria ikara haha thi na muthuri agicoka ahuruka. Mathiete na mbere kuga ati kumana na murimu ucio ni oronekanaga tarathinagio ni meciria ni igeria uria kumworeria tige gwikuruhania na unyi wa njohi ritigana gukinyanira makiuga rimwe ni ararimagwo kuinuka na agakoma ibanda-ini. Akoretwo akirwara na akihuthira dawa na tuge kwina problem ici murona ciigi njohi na no tukigeretie kuga njohi matie no riria akirire bara gwiciria haria athire agwa ndanahota gukorwo agiukira hindi ingi. Kumana na uguo muingi na makiria mbeu njethi ni uritio witheme na unyui wa njohi no uthiri wa dawa cia kurebia na warume metikire gukorwo makiyaria handu ha gwikira na mathina mao. Ihoya riakwa muno tuthome maundu maya na ona aria mangihota gukorwo mena ikinya ria guteithia mirimu ino urona ya njohi tondu na psychological guku mashinani kwina mathina mau muno na thikwenda twathie na trend ino tulioyaga andu o muthenya tugithikaga na ni nguhoya at least thirikari thomage na maundu maya tigikeno gitu andu ayo othe meroreire umwe wao guire akatia arikia gukua. Mwiri wa Mundurume uyu ni ureketie gukuo ni maobitha borithi na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri o thuthuria ugithiaga na mbere. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Nungari wa Kamau.